koguo ni ona ndoka kuri ciana ri I used to twarugania kurugania gacieta ugacihunjiria na tondu ru bishop ni ndona ni igagirira andu moko makagwa ri nayo kabaigirira nikucironda tondu itirago na waya gutindika ni kugoithia Leo kwa ndeka practice na bebe. Iri no kwena bebe. Ukajita bebe ugo bogodo kamera receive. Ukabe goithia. Gasera receive in the name of Jesus. God ndirago. Ngamerika itake. Kauga icio ciago. Gikobanda ngagai. Cocori agika mathabu akiona aya irio ici uguo ndaigua cia bangwa ri itikaigana. Coco ne mugi. Akiruga curu. Oikiri waku wakwa mundu utarire akanywa curu areke kwire kiheo kiria ndeheire ni iraichi na nginya muthi ucio ngumi iraichi itije urika ndio ndio opposition iraigira arahece kira barabatara kimwe nayo kamite yakwa ri yo ikiri yatongoragio ri Adimero uko heki rugio Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wako niti na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makiagirira ni jito ngugo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigo uranya mukire mweko kumagia mukao wa Gisfort mwena wa Muranga kwiraga muthenya umwe uka guku mwena wa Maragi wone muka tukwiraga wi handu hehithite wega handu ngiuka huruke na family yaku na arata aku na handu tangiconoka try this place one day na ni joy ni ugakena tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe tukurehagira maundu maritu ndu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiiturura guku tondu ringi ni makigeria maundu maritu na kwina andu angi moka gukena guku ithuothe tutukanite guniki gituma twitwo the Murio family, the only family with positive vibes. Gakunyita ugani thiini wa tabarito ya muthenya umuthi no nwe gangurikania ati andu metagwo Promito mario kuo marakore ni hinda riaku ria gwaka na Promito marakore ni hinda riaku tengere ku ni getha ikorwo ina kio monie kia giaku wa monie kia giaku ni kio giki umere wenda gwaka nyumba ya rumu cigana mutane na kindu gitagwo bill of quantities mwatana nyumba yaku ingihuthira mbeca cigana ukauta 30% na magagufandi 70%. Ici 70% urihage oro kahora nginya hindi ugakorwo kirikia. Security ya mbeca ciaku ni kia kiu giaku na ni ume ukama ku implement project. Ugo ni kwene atiriri we nduna wira wa gutinda ukimakio ni mafundi wira waku ni gwetha mbeca umarihage na umagwakire nginya nyumba yaku itike ya ukorwo kirika. Mahure thimu kutukira 0729 506 506 nigetha ukorwo kiani hamwe nao na tukirekirie ni wega ngurikanie ati ni hinda riaku ria gukorwo kiguthuka gwa Terrain Africa. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Oto ria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County. Oto ria rona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirona town ya Matu very busy. Maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Balista Gardens. Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens
tutinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra buroti nyakashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ offer ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga, building ĩyo nene ina supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ ndina mũgeni ũkũmũmenya no tũkwĩrĩtũ maũndũ tuigana ũna ũguo na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ handũ hega. Karibu sana. Thank you so much. Ndakumenyithia ndina mũgeni tũrĩkĩtie kũgomana nake gũkũ Gilsfort. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Kenjuge andũ a Ngai mũrutaga wĩra mwega. Kwĩ maũndũ mamwe twĩroragĩra tondũ nawe nĩ ũrabatara gũgĩthoma na kwĩhũga nĩguo tondũ through other people's experience nĩ ũhotaga kũgĩa na onawe know how to do things nĩguo nĩ koguo nĩ ndĩroragĩra wanaheragwo kĩmenyaga kĩerwo. Karibu sana. Asante. Nĩ kwenda gũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũtũgeithie na rĩngĩ mĩrori akĩmenya marĩtwa maku na nĩgetha coke tũthiĩ hau hangĩ tũkĩnyua gacai. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre niĩ ndĩ mwega na njĩtagwo Pastor Dan Mwangi Buria. Njĩiguĩte Buria. Nĩ gũgũtarĩria ũhoro wa Buria. Koguo nditangathaga mũno no rĩ kĩbandĩ-inĩ na ngĩhunjagia na kanitha wa JCM Murang'a Town na ũndũ wa wega wa Ngai. Rĩu rĩ karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you very much. Waiga atĩrĩrĩ nĩ ũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Buria, kahenaga story kamĩgiĩ. Mũndũ wothe rĩ he harĩa umĩte. You're right. Na ũndũ wa tha cia Ngai he harĩa ngiumĩte. Wa mbere nĩ atĩ Ngai witũ nĩ atũmire njiarĩrwo Murang'a. Nĩ ngaro ĩtagwo Joyce wa Maitha Mwangi. Na ngaro ĩyo ũguo we maũndũ magĩkĩhanĩka na ngĩkĩoneka na ndakĩoneka ndĩ around form 4. My mother akĩnjĩra nĩ areka ũhiki. Hey, we form 4? Of course. Egũkũ approach atĩa? Nĩ ũkora maũndũ ũrĩa marekeka mũciĩ. He maũndũ rĩu ĩyo nĩyo story rĩu. Yes. He maũndũ utabataraga gũtinda ũkĩrwo. Especially rĩu ndiciĩte ihĩĩ cia hĩndĩ ĩyo. He maũndũ ũtangĩerirwo ti ta thikũ ici ũguo ciana nĩ ũraigua. They are very open. You're right. They are able to see, they can ask even a question. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wakĩonaga ũrĩa kũracerwo. Nĩ ũrakĩmuona agĩũka na agĩthiĩ. Ũkona acio nĩ gũka moka. Ũkaigua wetwo Mwangi. Ũkaheo gathwiti-inĩ ka ndaĩ hau. Karigagwo haya. Karĩa ndiaheaga.
So igagithii uguo na koguo. But before that your mother was a single mother. Yeah, she was a single mother. A very good single mother. Indeed. Oyo kurera mwana ginya form 4, she must be a very great woman. Reke njuge atiriri, ginya form 4 ni shushu. Ni shushu mwinake. Yes. Riu mama ndagithire gwethera kijana. You're right. Ndakiri Murang'a town. Murang'a town. Riu Murang'a town ri tikuo aragetho. Actually she was working at Equity Bank. Where did stay? Riu ndiguthambia. Yes. She was he was working at Equity Bank. Of course. Guthambia. No kinya. Digakirere horo. Nigetha riu ndugagicirie horo wa dynasty muno. Nduraririkana turumire handu ha bottom up. Riu koguo hau niho tumite. So she was working there. Na ni akiri na ihinda riega we ni rimwe ni ndakiamukagira tuchipo uguo. No riu apart from kuruta Equity ni atumaga nguo. Riu koguo na ni riu twatigwo na shushu. Riu nikyo ndakora riu nikukiona gwacerwo uguo. Hindi urona gwacerwo kwanyu kuria gwa shushu wanyu. Riu hindi yo ruti it's before. Is now before form 4. Ndi urona. Ugacerwo. Kona ora maundu mahana. Wakiuga thengiu Ngai. Ni uria Ngai ahana na maundu make mari mega. Hindi kwanyu gicagi ni Kongo-ini kana? Kongo-ini. Kongo-ini kuria kwa mama. Kwa Joyce wa mama ni neighbor waku. Actually ni makomborete gwitwo Buroti. Thina uria wamarite watumite makombere tunyumba twa ndoro gwitu. Ejuri wahotete kumanage gwaka twa ndoro. Of course. Shushu ni ageretie. Agathirikania tunyambu twa ndoro. Riu turamenya kwanja riu shushu riu toro ni ahotete kwibanga ri. Shushu aciarite ciana 10. 10 children. Na muthuri wake akuire na miaka 46. Koguo ririo ni rende shushu wanyu na miaka 46. No, the husband. Okay. Now you can imagine arigi akirithi hanini. Rwathuria tene nao makihikanagia mari akuru. Atigirwo ciana 10. 10 children. Koguo nigetha ahote kurera ciana ici 10 ni ageririe kurona ati agika. Agiaka tunyumba twa matorofari. Riu nikuo riu akihota kuona uboco kumathomithia. So tucoke haria riu no igwa riu ni ndatigwo na shushu. Turaikara na shushu. Guthomera primary Kongo-ini. Ni guthomera haria primary ya Kongo-ini. Niho ndatwa no mbere yo ni tondu riu ndagiukite ndi kijana we baru hena cukuru iturakora haria witagwo Benedito. Koguo my nursery schools and pre-unit. And it's a very good school. Benedito is a good school. It's a good school. Itagwo Benedito Highway Complex. Riu kwanja yari na highway. Riu igwa highway ri. Koguo hau niho ndathomeire my nursery and the pre-unit. Then riu gikithongomana. Yathongomana ni undu wa tubecari ngigitwaro Kongo-ini. Riu hau niho ndathomithirio ni Mrs Karonga. Kuja hapa upesi twametaga upesi. Aiga kuja hapa upesi. Augaga kuja hapa upesi. Na baba wa Richi. No Richi I know pia wa mheshimiwa Dede Nyoro. Baba wali mwalimu wako. Richi ni dynasty. Akoda ri akwira. Baba wali mwalimu. Koguo niwe wali class teacher witu. That is class 1 class 2 kwa bata. Na riu koguo ngithomera Kongo-ini. Riu ndi kindu class 8 uguo ri niguo ndirakiona kuracerwo we kaundu keho. Riu no menya maundu maya kaingi mundu nderagwo ni kwahikwo kana ni gwathia atia. Ndukwirwo. Ingi riu we munini urahota gutaũka. Ningi horo wigi kiko kiri ari we utiri handu rende we thoma. Ningi ri we na coguo. Na coguo ni omete na nguri. Oh yes. Ekuo. Amecheza kama yeye. Riu koguo ni twahotire guikara na cucu ihinda riega muno and I really value her shushu. Na actually one of my follower na Christian uri rokire kune support tondu nturi kinya hau ni shushu. Okay. Yes. Tondu ni ndatwikire boyfriend yake yage abiu. Riu kinya kwanja ni ndirika ndi munini gwacera ageni
no no amene kugithamio bedroom yakwa airitu ake ni oka ciana cia riu thio komena cucu riu ni nderagwo kwa mwana wakwa twirigirire haha riu kwanja hindi yo riu ritoro ria gikuite mahuti maingi ni agukijende mucocore mugongo ni kumuranga na maguru cucu bako bagathi ugakinya mugongo iguru niguo gwathiaga ika orarie hindi ndathiaga koba gwa cucu ngathugumba uriri anjuria tuko ngabira ndiguthigida ni gutie kindu kiuru ndetigirite ta guthuguma uriri ohoro ucio ni ndaumenete muno koguo ni ndageragia kaba ndimukirie riu ri you know you are good buddies with social yeah good friends riu no meru kwanja riu gwatuikaga ciana irera irarerwo ni cucu ni itu ni nanu we wakwa ri CID gukua was a mafia was a mafia ni gukua proper ni gutie kindu atandutire gwika guthambia indo kuruga nginya sabaci I'm good in na hindi uramurugira ikarite uguo nyumba nene na we riko ndio kwari na riko nyumba nene you are right yes so now as I was joining Form 1 riu hindi yo niguo ndahotire gugice gukiona maundu ni macenjiri riu ngithi gukigimara ndirona tundu twiri tutatu uguo koguo ndi Form 1 ri wathi Form 1 secondary wathiko ndohorere ndetwo kiria ndetwo wa Kiaguthu boys ndetwo Kiaguthu no ndire na mbeca cucu ndari na mbeca cucu anyu no waguthomithia wewe Ciri mutumia wa goro. Shosho akere one of my best buddies. Akere mundu wa nguvu. Ciri mundu rugambite nawe. No ririkari atiriri. Mam ri he kihinga kihite. Ni Ngai ni onekete. Of course. Na ni ndamuhoyagira. Undu umwe ndahoyagira ni atiriri. Ni ndahoyaga Ngai ahe a sister. That was a genuine tondu wari wiki. Ndari ndi wiki. Ko ni nderaga Ngai ni no nyende sister. I need a sister. I need tondu the reason why ndahoyaga Ngai ahe sister ni ndanogete ni guthambia indo. Ndanogete muno kurugira butubiri uyu. Na maya tubia cira baiga ithuĩ ithuĩ tagwo ndigorisi. Yes. And my grandmother, she is an oppositional leader. Sera kagoma curu. Na nderagwo. Ndera gwikara mwena wa thirikari. Era gukorwo ya opposition. Niwe mwonaga akibombu thirikari agicoka mwena uyu. Ahana Raila. And she's good at that. Nginya itura ire ni mamoe kongo-ini. Nginya ikundi cia atumia. Era ona mamuthura. Auga acha. Ona thuro. Nikianjikare handi oragia ciuria. Oragia ciuria. Riu ndaka sister. Ni nderaga sister. Ko ni ndamuhoyagira muno. Ni nderaga Ngai ni because no me thukuru tugitwa performance ri waiguaga Mary Wanjiko Njoroge. Ukaigua Peter Kamau Mwangi. Ni mareitania na baba wao. Now here comes Duncan. Duncan Mwangi wa Maitha. Aro magatheka. You know, by the way that time andu matiatikirite. Matiatikirite horo wa single mothers. Metikirite ati everybody should have a father. Koguo wagwetagwo ni ona ndiendaga gwetwo wa Maitha. Kinya hau Mwangi. Kinyo hau Mwangi. Ndiriganu. Ona ndandika Mwangi. Hati kwandika wa Maitha. Tondu ni ndathekagirwo muno. So ni ndahoyaga Nginya ukora ta wina weakness. Yes. Ndahoyaga Ngai muno. Ahengere a father. A father na arathime my mom. Na mundu. Hey, that's a genuine prayer. Yes. It's good. Ona very. Mathe tondu ndirona cinguri. Okubuthenderega guthibia kaikubira iri. Kaindo kibuhe mundu. Ndabutwarite muthuri tagwo Kamuigua hau gituika arake baratha. We uti mundu ngithura babu wa kende. Waicare bake. So Ngai ni kuigua ihoya riu. Yes. Ngai ni aigua. Itanaingira Form 1. Ngai ni aigua ihoya. And riu hindi iria itanaingira Form 1 ri
Ngai akĩhe dalili ngiona heno ndo mathi okoguo kwa cothi uguo ukona heno na gutiri mundu ungiuria by the way you cannot ask kwaje hindi yo ni mugiro ndo no waganu ni mugiro you cannot talk riu koguo ngiona haha hena dalili no edi no ndragosa thank you Jesus riu tureherega sister gaitu and I was very serious ni ndahoyaga with a lot of zeal ngira Ngai ni ndirenda ohe sister ni ndikona brother hindi so wanyu ndai kurutire guthie kanitha-ini ndo mene ari atene riu ri gucokia thutha hanini demo nini ri my mom used to go to Deliverance Church kwa Bishop Kaniaru yes so ni da dedicateirwo Deliverance Church because I have one of my aunt na le junior gutwerorera akoragwo pastor Deliverance Church niri mena muthuri wake koguo ndatwara ku Deliverance ku ni ku ndahoirwo so ndirio munini ri how niho dabrie admire how Bishop Kaniaru was preaching riu koguo na turi anini tukirugania ri ni ndathoreka crusade oya Bishop Kaniaru hujagio wo na hinya muno with power arafu ni endete ri crusades yes ni endete so ni ndakenagio ni horo ucio ni ona ndarega guthi Sunday school jikare main church wone akihujia na ni ahujagia na zeal nene muno koguo ni ona ndoka kuri ciana ri I used to twarugania kurugania gacieta ugacihunjiria na tondu ru Bishop ni ndona ni ngagirira andu moko makagwa ri nayo kabaigirira nikuciroda tondu itirago na waya gutindika ni kugoithia riu kwaja ndekaga practice na bebe iri no kwina bebe ukajita bebe uguo mugundo kamera receive ukamegoithia gasera receive in the name of Jesus gona ndirago ngamerika itake ngauga icio ni ciago gikomanda ngagai so that's what watiragia muko wa ngapi bebe ndona kwa Bishop Kaniaru gutire kutwa bape gutegwa komanda komanda ni alete horo ucio guno wirage bebe we muko wa ngapi so I decided riu koguo hindi yo ri ni ndathia riu my mom hindi no riu agethi kuikaria town na kiri ndatigo na shosho ri I could not be able to go now to Deliverance Day na shosho athiaga Anglican riu ni muthi na shosho riu tugiambiria guthia na shosho Anglican ngiambiria guthi Sunday school koguo ngikura ohoro wa kiugo ri ndurajeherera yes so ngithi na mbere nginya kuhunjagiria ciana Sunday school ni ndiratongoria ngihana ona ndatwika mwarimu wa ciana iria ingi because already ni da grow to that level you're right ndagithii riu tutiakigimara riu ithuĩ gwitũ twoe wagimara ri definitely no wathama riu no wathi githungu but in class 5 niguo ndaheirwo parade kuhunjaria ciana ciana ikiambiria kunjita pastor Duncan how Little Pastor Duncan yumire hau okay the classics with classics hidio Mr. Kanja akoragwo ha mukuyu was the head teacher I know the Kanja you know the Kanja riu Mr. Kanja ri ni wanjoire kijira kijana hujia riu hidio tutikire na tugatiri guku uguo ICK riu ona makiambiria kunjita pastor kiambiria kunjita pastor then ucio the first church I preached was PCA Katuduguru iyo saba kuni kudaheirwo platform ya mbere kanitha-ini we class the classics we mwana oguo ona ndaigirwo gasturu ukije ogu iguru nigetha nyonekane haria tondu hau tondu we ukurite wendete Ngai ni kihonoko kia mbere ndakihonokire ndi class 1 kia mbere kia warutaga wira ni Ngai ni andeithie ndatigana roho wa ubaraya we twara riguo tuga twa class riu kiuri kiuri kiria waigua andu ni makwenda kuhonoka ukaumira na hindi wengi beto ukaumira ndu mara hindi ciothe ogweto mundu uhonokio ukaumira so that was powerful the actual transformation yakwa ya nigetha nginya hote nginya kwambiria kuhunjia ni thiete camp ya ciana Nyeri
and I received Christ. Tugitarĩria ũhoro wa kũhonoka. Ningĩ nĩ kũhonoka rĩngĩ. Ni rĩu gĩa Syria. Syria irakĩrĩkĩrĩa. Nĩ menyoyo. Waigua nĩgetha ku encourage the preacher. You're right. Ndagakĩhane gũtirĩ mũndũ wahoro. Ku encourage the preacher. Ndagakĩra ta hunjia bure. Ati gũkorohera kĩgĩ kĩwekera ũhoro. Akauga nĩ harahonokire Bwana. Koguo nĩ ndahetwo ko Gideon Bible tũriri mũno twingĩ mũno. Because kwahonokwo ngaumĩra. Kera kwahonokwo ngaumĩra. But on class 6 ngĩhonoka. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũhunjia. Ngĩambĩrĩria kũhunjia rĩu ndanyita serious nĩ wanyita momentum. But of course rĩu ũrĩa mũnini rĩ nĩ ũrakĩcemacemo nĩ tũmehia. Twa hapa na pale. Kuoya mbembe, ciene. Kuoya gakũmi. Cũcũ nĩ endagia maguta ma tawa. Koguo nĩ na cũcũ ndangĩhe mũndũ mbia. No. He cannot. Na ciĩ haha. Acha. Rĩu rĩ. Niĩ ti ta kũmũiya ndamũiyaga. Niĩ ona ti kũmũiya ndamũiyaga. Nĩ ndendia maguta rĩ. Ngaigĩrĩra mbeca haha. Akaga gũcioya. Ngacicenjia. Ngaigĩrĩra haha hangĩ. Tondũ wĩ mũhoroku. Ona ndanaciona haha. Ngacicenjia. Ngaiga haha. Igathi mũhuko-inĩ waku. Rĩu rĩ ngona ndarĩ aroria na ndarĩ araciona rĩu kuuga reke ndĩmũigĩre. Rĩu ũguo nĩguo twagĩthakaga. Rĩu wĩ class rĩu nĩwambia kũhunjia. Ndambĩrĩria kũhunjia although rĩu nĩwakĩigua hena tũmehia twĩho tũraingĩra. Tũrĩa twĩragwo he mũndũ ũmwe ndaiguire akiuga anga twagũtũria mũndũ gũkũ thĩ. Tũu nĩ twanjemaga. No Ngai nĩ andeithagia mũno. By the way I was a prefect all the whole of my life in school. In primary, in high school, and even in college. Haya, nĩkĩ tũthiĩ rĩrĩ. Yes. Rĩu twĩ form 1. Rĩu nĩ ndarĩkia. Rĩu form 1 rĩ. By the grace of God, unaona ndiko ngwa-inĩ hena bishop retired wetagwo Bishop Gatambo. Arĩ wa ICK. No, the first kana the second? He was the second. Okay. But rĩu tweheretie arĩa marĩ athũngũ na kĩrĩ na ũrĩa warũgamĩrĩire rĩu the whole Mount Kenya rĩ he is the first. Bishop Gatambo. Okay. So Bishop Gatambo rĩ Bishop Gatambo no warĩ mbere ya Mahĩi-inĩ. Aokire after Mahĩi-inĩ. Okay. Mahĩi-inĩ then Gatambo. Okay. Rĩu Bishop Gatambo rĩ tũrathoma nake nĩ retired arathoma Kongo-inĩ. So he is seeing a young boy ũraheo nginya English service arahunjĩria Philadelphia rĩ marehagwo kanitha-inĩ wa ICK ibada na niĩ rĩu nĩ nyitire thinga ndaheo nginya kĩhunjio English service koguo rĩu yahanĩte tarĩ ni English service kũhunjia wewe meini rĩu kwanja rĩu nĩ ũraheo mũhothi kaore orago ũkĩingĩra we ndĩrora tutirĩ kinya hau haka bahasa rĩu my bishop na huruke wega na thayu Bishop Gatambo he later passed on agĩkenio nĩ niĩ mũno so he invited me to preach for the before njingĩrĩte form 1 tondũ hĩndĩ ĩyo form 1 ciaingĩragwo kĩndũ February so January-inĩ rĩ kwahingũrwo rĩ akĩnjĩta ndogo kũhunjĩria arutwo akwa on a Friday nĩ marĩ revival ya hwaĩ-inĩ Friday ũkĩo mahunjĩrie ũtukũ na ndũkũinũka I'll give you a room to sleep. That's what happened. Ngĩthiĩ ngĩhunjĩria anake na ũmenye rĩu nĩ imũndũ nene cia high school hĩndĩ imũndũ ciarĩ nene mũno so ngĩthiĩ ngĩmahunjĩria ũtukũ ũcio and by the way they gave their life to Christ. Mahonoka rĩu twĩinũka tũkĩrĩa supper na bishop agĩkĩnyonia kũrĩa ngũrara. So the following day before I leave akĩnjĩra I need to give you an offer. You go and think about it. No wende gũthomera gũkũ tondũ wanjũrie ũrona aciari aku magĩgũtwara kũ ngĩmera aciari akwa ũhoti ũrĩa ndĩrona mena Kongo-inĩ gũtirĩ secondary Kongo-inĩ koguo nĩ Maragi kana Fithu ngĩmera one of those twos nĩkuo ngũthiĩ Fithu kana Maragi no nĩ ndaregaga Maragi mũno
tondu ciana ciothe cia cucu ithomere ku maragi kabogethie bithi eni yuga ru haria hega arahu ni ndendaga riu gucera town ugaithie town ugakiinuka na bithi ni gukaga thungu yeah of course ru were kwaja hindi yo ni twaigua kwina swimming pool koguo ri cucu ri ngikiinuka ngimuhe offer ngimwira ndahe offer ya guthomera Philadelphia na kire ndirikaga ri no shopping na kanyamu kanini kuriha twagija nayo ni hega itikira so we went and ngimwira ndiretikira ngibanga ukiingira kuo Philadelphia riu ndi Philadelphia form 1 is a boarding school ndakinyora uguo ri siu patron I mean siu leader uria wari kuo ri ari mumathai etagwo Tatiekire ni kurikia rekega form 4 so arikia nida ngioerera giti kuma form 2 nginya form 4 I was a CU chairman ni urahujia ku ni pastor ni ndirabanga wira wa injiri so form 2 my mom ndakegeire kairetu riu tutigire bamwanye murito form 1 eni Ngai ni amurathima na kairetu kare ndahoyaga ihoya riaku ni riacokio Esther Muthoni nioka no riu Esther Muthoni ri cucu atakire Muthoni riu okano riu Esther o ni ungi Esther ri hakire kuri agituitu Dado sister yes ngiuga mwathani arogocwo ungikiona sister etwa Esther Muthoni ndanetwa maitha ta cucu ri that means hena mundu eni riu no haria riu hatari hatari haratwika rigo introduction no cucu wanyu ni oyu horo uyu no ndaragikuhe riu ri ona ndakireheirwo twindo hau na agakira de cukuru we no wairuka kora ukukuba na ageni dikire boarding Philadelphia gutiruka boarding school yes ndakireheirwo indo na gukahorerwo na gugakirwo na nguo ikagirwo na mathi akahika we otoi yes and things were okay and riu koguo ni tondu ndendete Ngai muno the next prayer item nu ndagire nayo is to pray for my mom to do a wedding a church wedding tondu ndera ohoro yo tige kuhithwo ni uburanio ni uburanio at least ukione atiriri what is happening nikiureka ni uburanio koguo form 2 form 3 ni ndahoyaga Ngai muno uririkane cucu ni we riu urani support livelihood yakwa guthii cukuru ndekoraga ndirathie cucu akungurira thabuni kibandi ndoyaga handu hetagwo Hakadi ni junction ya guthie Green Cottage hau ni hondo yaga thabuni tondu cucu mendugu na family iyo ajira uthi Hakadi woe kibandi kimwe na tissue imwe na dawa ya magego ucoke cukuru wagiathika ngagithie no riu maya mangi Ngai ni agiukaga tondu kire muhunjia we Ngai ndangiagukira na ni ndi mugi na hota kwibanga wikuria ndikuria ri ndikire pastor eni ni mekuhotha ti kuhotha you befriend people be friends to who have we ndungihuta riu ndi ndarehagirwo indo riu ri mathe ni gwika uhiki ni riu form 4 ngiuka gwika form 4 ri gwatuika ni gugwika uhiki tondu my mom nake ni ari zile ya gutungata hindio maikara akagio riu ona mathamire Murang'a mekagio aikakagio Kirinyaga no gikaro riu maikara ku kagio riu hero tondu ni gutungata thiini wa kanitha kiama-ini gia kanitha Anglican na kiri no rakimenya mitaratara we ubati gwika uhiki gwa bangwo muthe nake ni egwitikira ni ni ukurugamirira uhiki uyu riu ona ndirakigoca wathe uracaitie kia babu wanyu riu akiri ndie ndirahoya akiri prayer answered riu ngirugamirira uhiki ngirugamirira arafu ri riu ni uraririkana ka trend karia kauma high school gagwitwo Duncan Mwangi wa Maitha. Riu ni riacenjia ni Duncan Mwangi Buria official let me tell you adikeri hapo ginya ngioka gwika form 4 let me tell you documentation ciothe ni ndacenjetie
ikandikwo Buria ona ningire mugi Buria niwe main riu eni macio mangire ndutige namo arabu no mene ndaiguaga gukirwo ungikona baba ni ukagaya igai riu ndariga ngagaya ku na macio cura twira ke hari baguta bata warendia na hena Buria na Buria ni Buria wewe riu koguo I connected very fast na I attached myself with that father. I changed all my names to be his son. Riu ri ni ukurikia form 4 ndarikia form 4 ugucoka thii nako riu ndarikia form 4 ri remember my mom ndimuni ni andwarite deliverance na riu ni ndona direda go strain direda go struggle muno so I went back to the bishop Kaniaru imwana ni ene wahoire ndemunini tondu menye sorry itanarikia form 4 ri bishop ni twandikanire agreement on ni guthomithia ginya andu ari cukuru athomeire Ruraya na ciana cia kimwe cia Ruraya Bishop Katambo thie jikarage Ruraya na athomagire Ruraya. That's a good offer. Yes. So ni twacainanirie uguo no riu ngioka kurikia form 4 agikua oi kiroto ya kuigithinekana riu akua ri family kije macio mari maundu manyu nake msem coded hari ima koguo maundu mako mathirira hau and their bishop no bishop ni ajiraga ni akenda kunyona ndi bishop ni akenda kunyona ndi mutungatiri so I knew I would become a pastor I knew I would become a bishop koguo tukikirikania na rudo mari I look for another bishop because they don't ndina neema ya bishops kugetha Bishop Kaniaru ugetha gwithii Kaniaru eni akihewira wa guthomithia eni guthomithia ki ari na thukuru rakinyite ginya class 6 ukiambia guthomithia eni githwairi social studies githomithia ngiona wira uyu anga ni mwega wira uyu ni mwega so I decided guthi gwika ECD tondu nona riu ndire no hoti ucio ndari no hoti ucio munene ari guthomera mwalimu ucio ni mwalimu wa nathari ngeigua kaba thomera mwalimu wa nathari afu ni kuhota gwithomithia it was a bit cheaper riu ri kwa my father ri ni Kirinyaga kundu gwitagwo Ngariama ngethie kuo ngimena nie ni ndeciria ni nguthomera warimu makijana ni sawa makijana na hena kaicidi ungihota kurihaga karihagwo 8,000 pa holiday ngiona hau akirihaga that's a good offer yes a good offer koguo ngithie ngenroll ngabiria guthoma ECD holidays gathomithia gathi holiday guthomithia so eta guthoma etagwo Gwandaro ECD githoma ngirikia ndarikia ria ndagire certificate I got a good offer athukuru getagwo China's Elite kuria Thika ugatho we mwalimu eni riu kwa njara twara maratathi makwa ri mona ni mwalimu wa ici na ni mundu rumeri ngero na ndungithie loa ni megutuika excited yes makijero na ndirabatara guthie loa your passion for teaching takes you to apa guthomithia 4 nginya 8 githomithia 4 nginya 8 kwa njara thomithagia mathabu mathabu ni mohotanaga ramo githomithia Kenyo gerega saidi ani gutiga guthekerera uguo ugithomithia oreke ngwire arimu ri arimu ni magirire gutinda batige gutukua gogo batukua marendo nyite we ari nai ndari nayo atinde guikarire kwirage equals therefore Fidex we ndari nayo x yoriki no kaga kramite okaga kramite kumenya x ira twetagwo ni ba x ba twira bori nego twethaga riu ndio twetagwo x ira iba x yes ndo anita riu wenda wero Fidex ndiri andika ndiri ndare moru muno na guthomithia ugithomithia yes riu ni ndathomithia ndi Chani Elite rise all the way to a deputy head teacher we yes
Ono muthi injiri ngikinya handu irugame wira handu ngithie chap ona ngiri I rose up to deputy head teacher riu kwanja head teacher wakwa agikorwo ni athi guthoma ugituika head teacher ngituika acting head teacher hindi ndigukiroria ndigukiroria I have students ona thiku icio muthi uguo ndirageithio uguo makanjira ulikuwa mwalimu wangu I'm so proud to be a teacher riu ri uikara ku nginya ri ndiguikaranga muno ndathomithia up to ndathomithia I think 4 years miaka 4 in that profession ukumitiga ri riu ngumitiga maundu mangi moka ma mwathani ni mariku ni mundu tiga utengera ngerire muno ithe witu ni urahe horo ni uratengera muno ithe witu ni nda riu ndithika ri ni ndiraigua as much as I'm teaching hena kundu kungi wetagwo I'm not okay tondu ni ndathi kuhunjia muno ni ndireto missions ni ndireto kila mahali koguo ni ngwikora nginya rimwe ni nguhoya rutha thie mission over the weekend tondu ni ndirenda ngaga guka Saturday ngaga guka Friday ngahoya kuma Friday tondu ni ndirenda guthi kuhunjia so I decided that ni ngwenda guthi into a full time ministry. You remember I'm in Anglican no tondu ni ndauma wira kwa bishop ri koguo I could not pay loyalty to go to church there koguo ni ndacoka Anglican no hidio ni ndacoka ndambiria kunyitirira kanitha wa mucii raising youth kou na ki and riu ni ngutongoria ni nguhunjia nake madam ungi wetagwo Lilian nake akandongoreria hau toho ndirakiona maundu wathani ikuhingura baitho yes ndiona mwiritu yes aragutongoreria ayo kahunjia na ndahunjia ndiona horo ucio ngari mwega muno riu ngiona anga horo uyu ri no twikage mucii agagutongoreria mucii ayo kahunjia ni Ezira bakotore bategeraga very fast riu ngimenya kuria ndiri ndugategera muno na tondu ndira kiamurwo ri he handu ngugutigiria nigetha urawe ukinjite riu ngwire atiriri hari hatengera no ni atiriri ni tuonana ni mukuhikania ni hindi ru tukuhikania kainde kindu reke ngwire anake and I need to talk to the young people let me tell you wambiria kuona kindu ri gura kindu wibange Waririe wethitha wa kamera ima ukaguraga giti gitanda TV na ndu toru nie mundu ngukwira ngugi nie ngioka kuhikania ndiari kindu ndari na tuindo tunini muno but I want to tell you hedio niguo ndari realizire ni nyendetwo muno andu ni magu support ri ugiko arafu ri twari anini muno mundu agikurora na meru kwanja riu hindio mundu nginya akirikia form 4 arikagia atakinyite nginya na miaka 18 koguo we are very young turi anini muno ari bari okapo ciana ici ciathi gwika atia ira icio atia gerumio ukio ciana cia hikadia na riu aciari ao no magikorwo very supportive aciari magikorwo very supportive aciari a Lilian na aciari ako and actually ona toro turahikania ri no igwa ni njikite ECD certificate diploma certificate my wife teaching college she's doing teaching ona ndarikitie ndamena yehi keto hikania be keto hikanie riu ona ndathie kuria aciari manjuri atiri turenda twire atiri tondu ni muruga ni mukuhikania ni aguthoma kiwa ne guthoma ni hindi urera ne guthoma ndari oraki ku ndigukwonia mbica yona ndahanaga tugithio uthoni uthoni riu no Ngai ni akuoneka ni nginya uka gwika uhiki riu Ngai ni oka no riu uhiki wakwa ri mbeca iria ndabangirio uhiki kana twekire nacio ni 120,000 na ukihota wika pre weddings na kila kindu pre wedding yo ni ngiri 80 80
Riu umenye hau umenya ni twekire ndeko na ni kwarĩirwo na ki no ni kyo nyendete cucu ni onire ni kwaharaga na ndathi ndamwira mbeca target yari 350 itiakinyire ona tutiakinyire nuthu we just got 120,000 tukiuga tugubangira ici nie ngira mai wife tutirakoba tutirathie hathara kana twihinyaniriria ringi tukuhuthira o ici tuona so tukigaya horo wa ndeko anga twarihitio anga 8,000 riu tugwika artificial ti live todo guo we tukiona nginya ikingirana neti do tuga neti na thuti yakwa ni uguo so we said nothing else mugikohiki tugikohiki riu cucu ri agika mathabu akiona aya irio ici uguo ndaigua cia bangwa ri itikaigana cucu ni mugi akiruga curu oikiri wakwa mundu utarire akanyua curu Sera so mugi a very good opposition leader. Yes. And I tell you, nuko nya nda ndietigagira muno tondu ndamenya my defender kuria hare ondu wothe besawa areke kwire kiheo kiria ndeheire ni iraichi na nginya umuthi ucio nguru iraichi tije urika so your opposition iraigira na hese kira bora batara kimwe ira igere tondu wa riri riu ri cucu anyende gotira kurehe kiheo ri okire ira igere ndatigaga kanini nekere kinene my friend we nginya maicari uria wikire grade 1 ri agitobokaga thiini akaiganira riu ahete cucu anyu idea ya kirai ndeciria idea ya kirai yaumire riri ninyendete otheru muno koguo nionaga ngihura nguo ndingiahurire nguo na kirai kimwe I needed two koguo gwiciria meciria make makimwira giki uria githeraga iri nikende muhira igiri githere biu mutumia githerera kiria rake akorwo iki aikore kirai barahota omuriro aharuke kuotheirie kenene ndadakwira nginya umuthi uyu yes he ucire mutumia wa which now we are 7 years in marriage oguo riku atiriri cucu wanyu umenye ni arehe kirai na ni akurugite curu yes ni ageretie nayo kamiti yakwa ri yo ikiri yatongoragio ni Adimero ukuhe ki rugio rugio rasiki 150 kurehe giti wendu waikwa uria magereti ona tiga wakirehe rugio na giti na muti ona muti matingiahotire kugura se wari andu aharu se no babatara guteithio ukite guteithira uria tai riu ba present rugio anda hindi o iki rutigikiritwo boxini Mugithi gutumura mecitere kindu kirere ri kwanja rikandiko committee na magicira ri ati magitucirira ri tukiro tu meja tiri committee kero ati andu ari meja ri gatumenye kio yes we rugio kwanja ndirureirwo mutumia anjirire muthenya ungi anjira guku ndita kurari mundu nja abatarore niki kireirwo ni rugio ni ruio ndocio banjikire kiundu riu athia guturuma na expectation you know I had a lot of expectation with my committee riu ri magutumura iheo icigire mwakorirwo be surprised tondu ndio kwina andu mekagira mundu basa theri riu ri undu wa mbere uria wambirie gutugegia ri ona tutingiamakirio muno ni bahasha tati family itu nionire ndonire hau onao ne bekire mathabu makiona mana ici ni ciana cia hikaria ndaheirwo everything waheo kina ki
mandehire gitanda na kabati na waciari akwa ri giti sofa set wow. na metha na toro guo magicoka makirehe gas na kesusu ajua kiora gukuitire irai gutire irai kire itahiro no thani na thuburia indo ici ingi ciothe ni makuhete. That was wonderful. So we were given everything. Mugithi mukiambia mucii tugithi tukiambia mucii tugithi haria Mumbi no Ngai ni okire ngugi God came no igua ndona 120 cia gwika uhiki na tugikiria tuti mundu twatigirwo na thire nake ni muguthi honeymoon ni twathire thiku Ngai ni okire mundu watureheire thiku igiri we ya Ngai ndiura ni na ningi uria madam ri tungikiria hau turahuthira mbeca ciake maundu macio mangi tungigikira nyumba itu tucoke kuri ni mundu ra mugathi mukehingira waka make sure wikite shopping kwanja tondu kioro gi thiini ri gitikire njari andu makaiga bwe Dubai. Yes, inde woro kou thi nyumba tugeikara kou twacokire utuku na ni toro ndi mundu mugire ndethete namba ya taxi koguo tukiigwo stage ya thagana ndigwenda gukwira andu kuria twari no ri twigirwo stage ya thagana tukioya hau taxi ari hau rete utuku shopping ri ni twekite gataoni kenda mwena ucio we kandu matamui tugeka shopping na riu ni twerite our cousin boxes nene ri arore kana hena ni tuonete you can tell ici ni ikombe tondu riu andu atere na matiroi kuoha iheo na box oko ni gikombe no ona ici ni ikombe koguo kire tweciritie tugure thani na iciko na kina thuburia na muiko nigetha tuthie riu koguo nakinya ndahuririo maina ma thoko atago Steve no amuhurire thimu ukahurira kazi yaku tara box ina ki ina ya committee no ahurite asa hela ciori de expectaga de kindu kinene muno icio ukabure ndukahutie icio ndukahutie ya committee yari bwe I had very high expectation of something good in that box. Tondu aratakura ri andu yes yaratakwa ndari andu tunyitanagirira koguo ni ndari expectation icio ndio manogete ri guguteithia tondu nao ni makirutire ona tiga kunoga ona ni monete ri ciana so ugika shopping so twathi nyumba riu able to guikaranga ku nyarire andu mexigicire twacomokire Saturday andu ni megwiciria aya ni macoka yes tondu we had everything koguo that's how we started our life twi Mobi we were able to start up our life tukiumira nu twacoka ministry-ini riu ministry-ini ni ugucoka ministry-ini no riu nditurukite full time riu ona ndire wira tondu ndatiga wira wa arimu because twina uhiki na ki tondu kwanja cukuru manjirite ati mekuhe wiki imwe ngiona wiki imwe tinjiganu ndera wiki ta igiri kana mweri kenya matikuhe megathiei ndikwenda wira ucio ndina mutumia riu ri ugucoka uingire ministry ri ndaingira ministry-ini riu tondu ndacokire ngiona wira ungi guthomithia kambi wa cukuru wa NGO so ile yaroko twendi I got an opportunity to work there as a teacher riu ndi hau ri kanitha gugituika gukigea na ithurano cia kanitha ririkana the requirement ya guthurwo muthuri wa kanitha ni ukorwo wikite uhiki we muhonoku eri ukorwo wikite uhiki muhonoku tigana kuo kanitha ne wa kiria ri ucio ri fatani uko wikite uhiki kuhonoka ni gwaku ni wewe Ngai riu koguo ri nie ngithurwo ndita secretary wa parish riu koguo ni atuika parish gwituikaga ni siasa ndirekire ngiwa ni sawa fata ndina giti no ni rengo yakwa ya giti giki ri rengo ya giti giki ndendaga kindeithie guthie cukuru tondu ni ndageretie atungatire ingi mandeithie maregaga niki they could see a star nini nyonaga ni monaga nyota
Ukagire ku approach mutungatiri ndeithia matire riu koguo riria ndageire na opportunity gutuika secretary, I knew I would be able to access the office of the bishop tondu ndi executive wa parish na Ngai ni andeithirie tondu hau noho Ngai okire ni mugutungana na bishop wa hinda riu before tucemanitie nake ri ona ndagia na group ho ni ndaigua ni kura apply kuria horo wa gutuika evangelist na I applied geto interview mutungatiri wari kuo ri I decide oiga atia kama heni ni akomena heni riu kwa jeru no medina megutha na ni akiwe to neki gwito wana kihunjia wana atia ona akiri ndira muteithia githungu ona ke mugeni tondu ndahetwo evangelist ni nderutira gukorwo ndi parish evangelist ndamuthirukia matura mothe ndoi mothe kuheanagia gari aigwa mutungatiri gwa ni gutuika evangelist akirega he called me in the morning wa guthie interview 6 in the morning kihurira kinjira ndahurirwo thimu ndero ni gwatira interview koguo ndugatithio githie don't go ni horo wa makane gukuhenia ndugakuhenia kwene ni ora ndiamenyire ngikiganira akiri munene wakwa ni anjira it's not possible, so I decided not to go. Ngiririkana ndina murata wakwa wetagwo Martin hindio twakoretwo tumenyanite uguo tutiari into deep no ngimenya Martin ni kwarutaga diocese. So Martin akijira gukuri gukukire na interview muno ithe witu, yani arakuhenia ni tirie no nditirite. Yes kai, and that's how I lose an opportunity. Ni ndarakarire muno ngigena bitterness nene muno. Riu riria mutungatiri amenye ndamenyire ri abirie kuni sideline the secretary wa kanitha. Do you know ndaheaga manirira akiambia gukudiru nawe riu perpendicularly aiga tugutengerania nawe ni ndathia guthoma manirira arugamite ndekie anirire make akorie we hakuna ya kumomora proper na ni gwito oririkani uguo no we nduki no horo it's not the anointed kaide na ruo ona ndirake muhoera na kumuteithia ndio ezi ona negona kindu ona ni akunjita micemanio executive even implementation ndu kwanja ri madua karetwa na executive kasaitani ya kai majitaga saitani niki weka de toga saitani ni tondu ariri I want things to be done straight. I need things to be done clearly. Tondu andu aria marutitwo kiama-ini marutitwo ni tondu wa issues na allegations. Na we ni woka haha gwe fresh muhonoku pastor diwe koguo. Yes hakuna Google. Yes riu ndugikiendu ga saitani gaka ni karagiria turieni. Yes I was called kasaitani. Ngai mwega ri he mundu wanga wakuire ti gukua gukigia na mahoya Thanksgiving ya Green Cottage. So the bishop came. I attended to the bishop. The bishop was so happy with me. Akijuria wikaga atia ngimwira ni ndi secretary akijira okay kiwe owaro karushi Monday wabici yakwa. So I went there. Ndathie ngirwo atiriri no twende thio gathome theology. Yes. So what you are going to do? Ngai waku ni oka. Ngirwo riu uthi wa apply with your college. Uthi uthome. Ogithio ki apply. Riu ndiagicoka. Riu bwana ndagikena. Ndaigua riu gaka ga saitani nigekwehera. So ni ngicoka. Ni ndacoka ri ngikimera ikijira nimekunyandikira marua ma recommendation. Ngikiandikirwo ngithie na ngitwa interview ya guthie college. Ngithie ngiuga uria ngo mwito wakwa tondu kiurio ni ati wamenyire ati wi mwite kiu ni uragio te wamenyire ati wi mwite ukarigwo no gigicokia na he mundu wakindarite
ici maundu ma interview ni mabataraga riri mundu wanagera ho agagutara mundu igago ugacokagia riu koguo ni ndataritwo na ngero riu he kiuria kia mwico nderitwo riu ugutegwo nakio ya ku ni college iri ku ngienda guthie ngimera nie ngweterera yanyu ya withaga iyo yanyu niyo njega ngire atwothe tondu gikiuge ngi waige ngi ayasa acio ange twari nao ri bauga St Paul's Kabare ndrende yanyu ni ramberire thie ri ni he kaundu njiguite ka college rambiriria ni keithio ni rekeithie nyambiriria iyo ukihetuka ngihetuka ngikira riu ri fithi ri ni waguthi gwetha gicoka kamiti ire yakwa ya kuhe rugeo ri ngimietha ukibetha to ri andu aku ni my friends ngimera riu twike harambe ugika harambe we riu hau niho ndatwikire caitani wa biu turu guguthia atia riu bwana ni abangite ya ngari nawe ni wathondeka yaku na neyoka kuharaka na niona andu agwitu ni manyendete muno they really love me so what they do is that nimekwenda kuni support na nikao gutire kwagia mutungatiri ungikogwa so that one they are now seeing we have our own who is going to come out here ketumu support we ndahuriro thimu kiroko kimwe bwana nake ni hindi arenda kugura ngari akeigua kihurira kinyira gacaitani gaka ndera gukwira atiriri mutiguthukia kanitha riu ni na thimu mutiguthukia kanitha na ndera gukwira atiriri iyo harambe yaku gutie kindu kona you not make it kamera ni sawa gukihiuha na ni getha mahinya manene getha one of the archdeacon ngimwira uria toikania iguru kija don't worry kunyitirira ona hidio ndari archdeacon actually ni kanu gicigo very good man yes akija don't worry reke ndwere uhoro waku so there was an intervention mutungatiri akijira akije na uru kedi kwa riu akimenya ndina mahinya nani akimenya kura rugongo ndina already ndio kamu akimenya mwana ke otoro mugacaitani kera hinya yes ora literally na saitani ndoge wigiro yes kuringithia kero yo mwana kero wa blue so no mahire ngirigire kanitha iri utungataga ndakura atiriri secretary wa parish yothe mahire igire na no sawa ndinge igire ngigadira no harambe ni wekire ngika harambe ni kuona mbeca ni onire mbeca we onire mbeca tondu yake hotire kundihira cukuru na kihirehera Mrs hau akire hauga mwathani ni okire good kuguo ri uria ndagiririe kiroto kia Ngai gikinyanira aca Ngai oka Ngai ni oka tuona mbeca cia kuriha semester cigana ona ni thu citu mundu tarakwenda don't fight just go for that nuni kwaje ru andu riria maiguire andu ni mendeta handu hena mbara turarugama na uria ucio rahurwo niwe turenda ucio niwe tu kwaje hindi ona twathire tourist haria tourist yo harambe yari andu makini support tukiona bia ugithio githoma nie riu ngigithie withaga nake Mrs agicoka college riu Mrs nake tukirikia githomo giake tukimenya riu ucio ni wathira na nie thukuru ngika mathabu yona ndina family mahevu ni ahairo kana na ni turathoma mariri yake na guku ni thire thukuru ni murutwo ngitara takwa arugio ndokwarugio atari andu abata we ngimera andu a Ngai ti kwega ni ndeciria uhoro wa twethe nduthi makijarema ndweciria meguguteithia no kigia nduthi twetha nduthi riu tutikage atia nayo ona tutiagithi toya karuni ka ngiri 60 tondu iria ingi ni twikirite fixed account cia thukuru tugithi tukioya karuni ka ngiri 60 tukiona nduthi riu nduthi ino ni yake nduthi ino ni atiriri ngathie ngathoma withaga bible hwaini ri ngoka gutega ugakua nayo ndatwika mundu wa nduthi na riu mundu wa ndio niguo ndirakumenya nie wakuona nduthi ni mona customers yes riu no me kwanja customer riu hindi yo ri
nĩ kũigua ndĩ mũhonoku rĩ Master marenda rĩu mũndũ ũcio no Ngai nĩ mwega ndwagũire ma ndiagũire hau ndikwenjera mũndũ tondũ nduthi nacio ndirĩ maũndũ reke ngwĩre thengiũ Ngai rĩu rĩ nĩ gũtirika nginya ũrĩkie eni rĩu nĩ ndakuana na nduthi rĩu rĩ covid yoka. That is back 2020 or 2021. 2020 covid nĩ yoka thukuru nĩ twerwo tũinũke yes nĩ twĩke atĩa rĩu nĩ gũkua wega na nduthi eni twatuka mũndũ proper gũkua niĩ ndakua ũngĩangorire na thara kwanja he mũthuri ndarutaga thara kũrĩa Maragwa range Maragwa rĩu nona Maragwa no rĩu ũgathiũrũka Maragwa range ũgathi Maragwa ngaruta thara Maragwa range all the way nginya Mũkũyũ na nduthi no harutaga tondũ nĩ option yes koguo nĩ ndahotire gũkua na nduthi covid yo hĩndĩ 2021 rĩu rĩ covid to ĩrĩ okuo niĩ ngĩigua niĩ aji yakwa nĩ ministry so kamĩtĩ ĩrĩa yakwa rĩ tũkĩbangana arũgĩo arũgĩo they are very important people in my life very important people in your life twayana tukiuga every Wednesday tukathi mahoya harĩa Mũkũyũ ACK so every Wednesday ona ũngĩkorwo nĩ wa thoko nĩ ndatigaga gũkua ũthiĩ mahoya ngathi mahoya kũhoya tukarĩkio tukainũka December ya 2021 ngĩciria rĩu nĩ gwĩbanga ngiuga rĩu December ĩno nĩ gũthũkũma ngĩona na chairman Dimelo tũgĩthikagio nduthi yakwa he ũndũ yanegenaga ngĩmwĩra tũgũthikagio ĩthiĩ ihũrio ithondekwo eco service tondũ rĩu nĩ festive nĩ hĩndĩ ya andũ makĩinũka mĩciĩ na magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ gũthondeka mbeca good money nĩ gũbanga we twarĩkia rĩ tukiuga mũthenya Wednesday koguo ndikwambĩrĩria gũkua mũthĩ tũthiĩ mahoya ngĩtiga nduthi hau gate-inĩ kama kawaida ya ACK tukiambata upper room kwarĩ na breakthrough twahoyaga ithaa rĩmwe mũthenya ũcio roho agĩtwĩra endereni thiĩra mbere hĩndĩ ĩyo rĩ ona ndũng'ũ ndegũka twakorwo tũrĩ rĩ ũmũthĩ tũgĩthiĩ mbere kwanja tugĩte atĩrĩrĩ Sunday ĩno ĩngĩ yarũmagĩrĩra rĩ twĩna ngatho koguo tũrahoera ngatho icio cia mwaka cia kanitha ACK rĩu koguo nĩ gũcihoera koguo tũkĩ-extend tũkĩrĩkia mahoya tũgĩũka tumĩte kũhingũra gate-inĩ kaĩ njigire nduthi kũu kana gũkũ thĩinĩ tũkĩingĩra tũkĩũria soja nduthi rĩ wonire twaiga kũ agĩtũria atĩ nduthi ndionete nduthi no ndomenye nĩ ndakuĩte ma jacket na ngobia koguo njitĩte ngobia na ma jacket na cabi ndamwĩra no the motorbike yumaga gate-inĩ kĩnjĩra niĩ ndionete nduthi we ndũroka na nduthi ethire tene kai aicibatire ũrathaithara kũrĩa nake mũicie thĩ imagine ngĩhũrĩra mũrata twakua nake ngĩmwĩra rĩu rĩ nduthi yakwa nĩ yũrire na ndiramĩona kĩnjereke tũke moka rĩ tũkĩoyana atĩ tũmĩte tũthiũrũrũke tũkĩmethaga tũkĩona no ĩkorirwo tondũ ndĩkũrurumaga rĩ no ĩkorirwo yarorio na ya mjini majoici twathiũrũrũka ũtukũ finally rĩ tũkiuga tũkaribote borithi tũgĩthiĩ niĩ kanda ĩyo ya nduthi tondũ nduthi yake ndĩarĩ na insurance rĩu Dimelo twĩ nake no rĩu nduthi rĩ nduthi
ya mũrata ũyũ ũratũtwara rĩ ndangĩka kũrũgama haha borithi tondũ ndĩrĩ na insurance nĩ kũnyitwo koguo atũndropire agĩtwĩra niĩ ngũmweterera na harĩa ũingĩre harĩa mũribote harĩa mũndũ aribotaga harĩa tũgĩkĩingĩra tũgĩkora nĩ ũtukũ tũgĩkora mũthigari hau ndiũĩ kana etagwo Abdi kana etagwo mnataka nini sisi motorbike imeibiwa kiandika akijulia na unafikiria nani anaweza kuwa ameiba kama ni ndio akijulia who is your friend yoyo na unasema mlikuwa naye na mlikuwa mnafanya nini? Tulikuwa tunaomba na si yeye amekuchelewesha akakupagia jama na kuna wakati alikuacha ukiomba waje umeje ni athiete kahinda ona aringe nyito ni roho ngiura na rimba uyu ni amenya nduthiaga kuri ri Ngai kirigiro giaku giothe riu ri thira ona ndwari hau ta twaheirwo kanamba twinuke nako obi namba riu ndakinya nyumba ri bahati my wife akoretwo athiete gucera kwa mayand koguo na ndari kuo ndakinya nyumba riu uhoro ucio niguo wanguthire niki wate riu ri ngihurira murata wakwa ungitiga riu ndimero ndiwe ndahurira ngimuria Ngai yani urenda kunjira nduthithe ya ndiga tiora ya ndiga so yari ihinda iritu muno na ngihana kai ndarwara tundacemanaga na nduthi yothe ngarora number plate tondu yari KMEL 828H nginya muthiu riu kwanja ku muthenya ndonire ni ndarwarite muno twina Hiram riu hindi nginya ni twaetwo kazi mtaani nyonete nduthi ngiona tario ndamitengeria atia ndatengeria nduthi atia ugicoka kiona tio ngiona tio ima ngikeiganira yanjuririe uguo so riu ni ndacoka zero riu tutire turacokeria college and kazi mtaani the supervisor ni mukihura hore nyeki kuu just the other day dari supervisor wega wa Ngai ndagucokagia thi ndakuninaga ati fi no gutigagira kamwiho kanini so he made me a supervisor na thiine wa kazi mtaani yothe mundu uria wetigiritwo muno ni Pastor Dan disciplinarian uririkane shows ni opposition leader koguo ngikunda roho cio wa disciplinarian na irai so ngigituo supervisor ni twa initiate maundu maingi I remember and we brought things to order twina dimelo twetigire ona discipline ki mundu wage ki guthondeka na ki wira witu wari iguru muno ona kuria kware magakanju nithio twetagwo mugathondeka tugathondeka ginya covid igithira yes ginya covid igithira riu gucoka withaga riu hindi iyo riu covid yathira ri riu ni gucoka withaga but before then ni ndacemania na gakari handu tugituguta tugitheria bithu gakari kari KK ugika atia gikandi maya na kari na rukungu gira chairman ngimera gaka ni tukugura chairman ni dimero ni kiuga riu ni tukagura gaka mwene tukimukora etagwa itha wa Ciru itha wa Ciru Central Studio asa okay tukimuria gutwenderia gitura ni magana maya kamera macio tutiri no ru tondu mundu wa witikio ri a man of faith ri kimera ye we mundu wa Ngai tondu ni turacivaga hari amikari na ni maugite ni megutuhe karoni ri tugutumera ni turenda kugura nduthi ingi twamera ni ngari matigwitikira tugithie kwi manager ni murata witu riu no meru twina chairman haha ni oe kuiga mundu iguru kimuiga iguru kaka agitikira riu tukiro no tuheirwo ite no ru yaruta rutwa marupurupu kiri ciari agaite tu ngitigo na 75 imenya ru dina 75 tugikora muthee kira muthee riu ri ngari no tondera kugura riu mbeca iria twina cio ri twina ngiri 8 tugukuhe ici ingi tukurehage
tutire komiti ko tobe tukuhe ite we abe tuhe ngari ne gwitikira muthuri retekirire atwirire abe muthi mwikira icio ri muona icio ingi ni murigira ngari ngimura hihi reke njikire mbeca akiona ni ndaguruka I raised my faith ndagimenya yo ngari ni ngugura ngithie ngi deposit mbeca akihe account ngithie kuri we wendekira ngimura ndekire no rithiti muthuri ucio ndamenyire uria ekire tati acokire nyumba akiuma na logbook omenye mahoya na witikio uhana urogi na ugo let me tell you muthuri ucio okire na logbook and he gave me akija ni anyenderia ngari ngigura ngari yakwa 80,000 ndagutire mbeca ingi ai ngari ngigura 80,000 KAK 331M ni ndi gukurura yo no riu yahutherire mbeca nyingi ukirejo nabe gurite ingikagira ingikamuthenya ndagutukanio getha kibetiri urouga atia ndingiambatire karimba amiga riu mutumia ria ngiuka hwaini ri oro tuikara haha mukuyu riu ndamwiraga riu hingure ngiti toro yake kuruga bai no korwo ire higa ego kaya batete ekarega ekira higa riu guo igakoma hau yabe hore ya yo ari kwa mata okay twahũthĩrire mbeca nayo nginya kũndũ MC endetie mbũri. Do you know this is our first car? Riu onake toro ni endete kumenya uhoro wa ngari hindi ndoe gutwara manyu. Riu koguo onake areruta neno. Koguo is our friendly car with us. Itari nayo elayo. Anyuketa kuhiuka. Ndio nyombo githuka. Wira-inde gwake. Ikuite tubacini. Twathiete Githembe ora ndi nguthie. Bathiko. Ndakithia ngari. Ngibera ngari ri yathuka brother. Tugiuka tukigucio. Ya ikiro ni thukitie kindu agakia cleaner tini sensor tukioke cleaner kiu ne ngiri 10 na igiri kai to nayo muguthu kuma mugwanja imagine ona ti mugwanja twaheagwo 555 kazi mtaani akijera keje die mburi kendia mburi tukigura ya cleaner tario ngari yathuka mwaka mugima kai ya toro kwa roko riu toro ginya ya obareiro ni rukungu haria mukuyu yagire kwagira ginya mundu wa scrap wendagia hau mukuyu agiuka akija ni akuhe ngiri 30 ametirangie hindi yo ndeka mathabu uria ndimigurire agaki agacenjia ni ndari na kabuku ndakije handu ngigura kabuku wandikage ndeka mathabu ginya hau igikoma yahuthirite 160 Brazil aite riu no meno tuona tubesa tugakoba tugeka ki nigetha yagire but ndiagirire ndiagirire actually riu igitume sap na tukiriganirwo niyo riu ri twambiria ithu turi mahoya January yothe that's now 2022 no in 2022 ni 2022 tukiambiria mahoya ngari ri we Ngai akihe direction nyambiririe Murang'a let's worship tukiambiriria remember yes twambirie githathaio kiari haha ngeka hau amika kiari amika ku iguru tweka githathaio maundu meri ndahoyaga Ngai mutumia wa kwandikwo ni TSC na ngari iriuke to ndaconoka gekomete hau na Ngai maundu macio ni gwekire mutumia akiandikwo ni TSC ataikarite muno kumeka graduation and then ngari ikuriuka atia ndoke injiri gwetha aca mundu anjiri ni akumithondeka etagwo mtaalamu akithondeka ucio ni mundu mugo ya ikiriuka Ngai da disappoint players riu hindi yo ri ona riu ndikiandikirwo ndi evangelist riu koguo ndina tubesha ndirona kuria kanitha-ini riu koguo ni ndirahota kumithondekithia riu hindi ria yonekire ringi kaka
ngioya karoni ikihako karangi ngari ikiagira ikiagira riu ri guthie nayo no rungiuga atiriri ahota gukana nyito ni murimu uriku kende biendie itararwara ngeta MC ngimana tukumiendia twamiendeirie maguna andu mbeca cigana muguri uria okire na ngiri na itabai ukiuga ri ukimurengere ora tutiaririe ora twamuheire cia maguta thie nayo God bless you tondu ni akuite gicicio kia mwena wa ndereba ndagitionekaga we no ucoki God bless you urathime muno ndacokire kuona onake ni aramiendia muonetie rũkũngũ ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩakinya Ngong kuga haleluya ndũngĩambũria atĩrĩrĩ wĩra mũtumia waku ikara na ihiga ona kaĩ ndenaga kwaria akĩrĩ harĩa uga haleluya agĩthira ngari rĩu broka tukaterithia brokire mundu kĩora broko ora ndahũragĩrwo nĩ thimũ ngeni ngamba gũthikĩrĩria ndaigua nĩ ũhoro wa ngari block ndũngĩendire karakũria no tukĩra tũgwetha kangi tugetha kangi KAR rĩu ndĩrahe mbambe ndĩna kawanten kamanyu KAR ndako kau rĩ karĩ kũnjũraga nĩkĩ ndogo aingĩragia ndogo thĩinĩ andũ heriteja mũrata wakwa akĩnjĩra ĩno nĩ gũkũra nĩ ũratara ũthiĩte ũguo kaigua ũkorio ka exhaust ĩraingĩra thĩinĩ nayo rĩ twamendeirie Maathai atwarire mũgũri ona tũtiamwĩrire oya ngari ekũmĩgũra wega nake ũcio ũrĩa kũgũragũra wega rĩu nĩ 2022 rĩu mũico-inĩ na nĩwatuĩka evangelist ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu nao rĩu nĩ ndatũmwo Gĩthanga twanyitana na mũndũ wĩna roho wakwa wa mahoya na kĩ etagwo Reverend Isaac Muruga. I know the guy. Muruga, a man with a zeal. We salute you. Muthuri twateithanirie muno. We became brothers in the ministry. I supported him, he supported me. Na nĩ twatheremera Gĩthanga. Gĩthanga. Wega wa Ngai ũkĩmũigana. Tondũ andũ acio matia experience such a move ya roho mũtheru rĩ. Andũ acio nĩ makenire muno. Which even today mahoya twambĩrĩire every Tuesday kĩroko matirĩ mathira. No makorwo nĩ manyihirie andũ no matirĩ mathira. Gĩtoro mahoya nĩ ta wĩra ũngĩ. Yes. So we started a powerful ministry there ya mahoya. Yes. Ũcoka ũthiĩ kwa ima kũu Gĩthanga. Rĩu ndoma kũu rĩ kwanĩrĩrwo wĩra. Wĩthaga wa prayer and retreat center. Yes. We mahoya we nĩ mokire. Rĩu rĩ ona thĩna wakwa warĩ rĩrĩ to compete na mũnene wakwa. Nĩ ndona nĩ akũngũthithia thĩ. Ũrĩkũ? Isaac Muruga. Angĩ apply rĩrĩ na nĩ apply rĩ. Ai nĩ mũkũringana. Koguo na ndiamwĩrire. Ũgĩthiĩ ũkĩ apply. Senior maji. Ngĩmenya mũrĩ o gũkũ no mũratwara. Ũguo ona ndakũmenya ngĩmatwara. Rĩu koguo rĩ by the grace of God rĩu Ngai nĩ akoretwo ahotete kũnĩalign through witha kũrĩa Gĩthanga rĩ nĩ tuonekaga and media is good tondũ twahũthaga poster twĩna mahoya twĩna thikũ 21 cia prayer and fasting nĩ mũcori ngera mũtweke twanĩrĩre gũka kĩrehe thĩna ũkũigua andũ maranĩrĩra nĩkĩ maratwĩra nĩ marehinga nĩkĩ mationete maũndũ ta macio
So ndathire interview ri twari andu atano andu aria ma shortlist. When we went for the interview ngikora andu aria nini ndekirirwo ndi wa thutha ndi wa mwisho. Nindakinyite mbere no ndekiritwo ndi wa mwisho. Riu ndaingira kuu ri andu aria ndakorire ri pano-ini ri ngiona matiramenya uhoro wa prayer center. Igitiga gutuika interview, igituika seminar. We no rama guide Eni utuika ndu webeiri kibahe uhoro acio ange maikara ndagika 15 20 makauma ndaikare ithana kindu kibahe uhoro eni ngimatariria makiuga this is the man to go to Wethaga. Yes. Ogithie Wethaga ngitwaro Wethaga ha ndambiriria ku wari gaijiri nginya twakomenya ndanirira atia nidikanaga one of the biggest event wathondeke ni tukiruga is it 2024 kaniri. Yes, the big kesha yari na Kidum tent. It was a plan. That was a big one. It was a plan. That was an exit plan. Do amenya an exit ndo niguo yahana. I knew. You knew. I knew. I was persuaded. Nile ndabite kunoga na ndanogeire November. Because reciria riri riokire tene ria tukagia na a crossover kesha no ngiambiria kunoga ni tondu ni ndambiria gu push maundu ngikora matirathie through ga push matirathie through arafu ri andu angi nao magikiona ni ta ndirarise muno in the ministry, so they started fighting me kudehethi kujethera kiri kire gikuinukia. Yes. So I knew this is a target. Ginya gugatuika marua makwa ni mandikitwo Jeherio Prayer Center, because one thing I did in the prayer center not only andu moka kuma minister is having impact on andathi makanitha. Koguo ni ndethire every Sunday nda make sure ga kanitha uria ngathie in the afternoon twina revival. Na revival yori go assign people into prayer and the Holy Spirit. Koguo roho mutheru ni gwambiriria gucerera andu, so the people get the impartation. Mani ta impartation yo roho mutheru ri makauga kuu ni tuguthi. So gukiambiria gu prepare andu aige muno every day andu makiambiria guka. Alafu menye atiriri gucokia thutha hanini kuria parish ni turamenyerete kabasa keho heagwo tari bangi. Wala kana ukihithite uguo ndungehe into public. Ona we mugeni urikitie kuhunjia ri handu ukioheo uguo andu makiona ni waheo kindu ona we ngari ni niguo ngaro haha gicicio-ini twakena muno ahindi o mohunjitie ugithi kuhingura ri ndingi are ngirira inde guthite ngiritharo akirigwo ukarigwo ati magugikira bahasa ya kidundengere uguo ukinjire thiu tondu ni tabangi urakieri ukihe uguo. So that's how I grew in prayer center. Ngai ni ahe andu mara support ni reke ngwire ngugi Ngai anireizirie andu manjikagira nginya shopping ya gwakwa andu magiuka mahoya magoka makuite shopping macoka magakua sacrifice ti yao ni yakwa. we akero kire ndungata kiro muthinji ndingicino ni riũa ri uguo ndie hikae kuria na kunyunyue mukiria kuria kianda kuria kianda coke ai hapa kiria mukagirire kuri ho kuu na kiria ri na mihothi ri ni yanyu no sacrifice ya leo ri ni yakwa ni moka kuona Yendie igara yebo coke munjire ati no niye kwaja mundu angiaheire prayer item ndamwira ni itha uke kondu guka sahau tondu ngituika we guthii kuria na ni hoyaga na wewe ikiri mainyu githaika so ni ndakoretwo ngiambiria gwika half caches cia every month but the aim was tugakorwo na crossover main tukiruga mwaka wa 2024 mwaka uyu turi so I had planned tuge na crossover yo na bere matanya mari makoro ihura no tukiona aca let me empower the place I'm working nigetha andu nginya makumenye board yakwa ri gugitwo board around October ini hau tugithie I met with the bishop and what gikimatariria
what I'm intending to do. Na makehetukia na ngirojike budgeting na ndimatwarire. So that's what I did. Budget ya mbere yari 400,000 for that event. Ngiroe mbeca ici nĩ nyingĩ thio nyihie. So ngithie ngenyihia ngeheria maundu maingi gĩuka around 200 and something. Ndatwara ĩyo ri ngiro nĩ sawa ugoka rina ndathi ngiro nĩ tuona maundu maya nĩ mega na nĩ twahĩtũkia no tũtirĩ na mbeca thiĩ wĩbange thiĩ wethe mbeca no bange igongona. Oh, I call myself a meeting. How? He's the body of Christ. Na nĩ Ngai ndiratungata. Rĩu ndeta arata akwa rĩ arũgĩo. Arata ciakwa arũgĩo ndĩrenda kwa. They are good people. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Dimero, Toma, naniĩ tũkinyĩra rũriana tũrĩ atatũ na Martin Mbugi. Martin nĩ mixini tũgĩtana wewe dini na poster wewe na media wewe nayo. Haya chairman wewe nĩ gũbanga wĩra nĩwe gũtũ coordinate. Toma nĩwe treasurer. Twethe mbeca tukiuga twethe arata itũ rĩ matũhe ngiri. That's what we did. Tukihingũra woro tupatie ngiri mbeca ikiambĩrĩria kuoneka. Tukiruta poster tene. Poster twamirutĩte November atĩ twĩna crossover. Tukiambĩrĩria kupamp ũhoro ũcio mũno. Doom tent ya ihem tukinegotiate igĩũka less money than before. Kihena 55,000 as an offer. Rĩu nginya one kuhe nĩgũgũteithia. Ngĩmenya we are good to go. Ndeko rĩ ngĩhũrĩra Madam Catherine Nimos. Yemwe nĩ ndĩrenda itambaya ona tũtirenda ũtwĩkĩre ndeko. Nimos nĩ watwĩkagĩra event ciothe tukihingũra manyũmba. Yes. Nimos ngĩmwĩra rĩu we tũhe itambaya akĩhe tũgetha mũndũ wake agĩũka agĩthondeka. So we pumped it. Thiĩte kuona Martin rĩ harĩa arahũka rĩ akĩnjĩra nĩ tũrabatara mũini ũmwe main tũgwetha u. Madam makoragwo nake hau rĩ akiuga atĩrĩrĩ mũtietha wa mũthũngũ Miriam wa mũthũngũ. Akiuga na niĩ nĩ ngũmwethana namba. Mũkĩmũhũrĩra thimũ. Twehe namba mũkĩmũhũrĩra thimũ agĩtĩkĩra. Akiuga no rĩu mũthenya ũcio rĩ twĩna gũkũ kanitha-inĩ rĩu JCM ĩkuo. JCM nĩ tũramĩona ũguo we. Kiuga no ithuĩ twĩna Kesha kĩmũratie thĩna tũkenda ona ũke thaa 9 hau warĩkia Kesha kũu. Kiuga nĩ sawa. So we knew we had a deal. Rĩu niĩ nani tondũ ndarĩ na group ya Murang'a Let's Worship rĩ worshipers rĩ ngĩmenya rĩu acio nĩo ngũbanga magari worship target bishop no nginyoke. So anytime we meet with the bishop ngamwĩra bishop Kesha ĩyo nĩ ĩbangĩku wega na ndũgaconoka. Ndũgaconoka. Just come. Arĩa makiuga gũtikahotekeka. Rĩu ndikĩrũririe biũ. No we nĩ wamenya ũrĩa wĩbangĩte. Ndikĩrũririe biũ rĩu ngĩambĩrĩria kũruta tũngĩ. I'll be attending. Andũ reke andũ matũme mbica. I'll be attending ngĩmenya nĩ kanyita wega. Chairman rĩ akiuga naya mamenye okorwo matina tũteithia then we have an exit plan. Ũhoro ũcio ũkĩhutie. Na nĩma this is the high time to exit. Tondũ rĩu you know you are supporting the ministry, no one is supporting you. We nĩ wĩhanie. Ona acio anene gũtikĩrĩ maheire ona kĩmati arutire ona kĩ. And I knew this is the plan. Rĩu nĩ ndetigagĩra twarehete ite 800. I was fearing andũ matigũ turn out for that crossover. Makanitha ma area ĩyo hau wĩthaga rĩ ndamatũmĩire marũa. Amera bishop nĩ agoka gĩpambu akĩhinga ciao magĩũkeno. Andũ maumĩte kũndũ na kũndũ gũkũ gwitũ mũciĩ Kongo-inĩ rĩ ngĩũka ngĩmathaitha mũndũ ambagĩria na kwao ngĩmera handũ ha kũgĩa na Kesha rĩ niĩ nĩ ngamũrĩhĩra kwambata gũikũrũka mwĩbange. Magĩtĩkĩra makĩhinga ũkĩihũria Doom tent. Rĩu ndũtige ite 800 rĩ by thaa 3 rĩ nĩ kũihũra.
tugetha ingi 200 ngiri ukihura andu no maroka igikinya 4 andu marugamite nja munene ni okite ndokite ona ni ahuriro thimu ero kuri no mirika ndugatinde ugiuka ngimuhurira riu ngirakara ngimuhurira imura munene kumeja mama ona ngitume mbisa ngitume ngimuroko ni ukwenda guka tu uhoe uguo no guo ngwenda na kuringana na uria munene okite ni mandokite kuhunjia okite tu ukunia ni courage ndakanyumani ndagakubaria ndagocire Ngai muno tondu ni okire ni agutiire oka agikora nginya migekere ikiritwo red carpet na ki anjiririe atiriri ni wahituka Ngai hamwe nawe. Yes, and I knew that one in the spirit ni akurathima. There is something he is saying. Reke ngwire igongona rikiagira kimwathani ateithie wira reke Ngai agocwo Bishop itari ndona etete auta kora andu mahonoke akinjita ndimete mahonoke riu atungatiri me haria ndiraigwa guteithio ni Ngai mbere ya thu ciaku iturite ikurumitie ona aria bari na kesa kwao jani kwa Yesu ona aria bari na kesa kwao bari live merore irio nao Bobisho kwa yaji ukwenda ate ngimwira ukuhunje nginya haha ucoke unjokerie. That can never happen. Yes. Ahunjirie kinjira riu kam ukanugata akiuga da ke haka maguta akiuga this young man is going far. Amen. Akiuga thank you Ngai. Woi Ngai uracia ngucetie nginya hau nginya keseno. The CEO, the managing director, wa Amika. That was a big event. Yes. Everybody came. Riu ndaruga mari. Gerado ne toigwa kiugo kia Ngai. A powerful word of God. Ndenda mundu oke kwi Kristo. Andu maumirai. Andu makihura haria mbere. Roho wa Ngai ndagicerire. Ukoma hoye. Itari ndona Bishop ahoire andu makagwa. Ona kiama ekago bakagwa oire guoko guo andu makioya raithi abasikithagia raithi mahoroka ri akona kari kunyitire muno akiona ngaroho ucio no hotirwo ni ndani iuka thiira mbere we thiira mbere riu hari athire guikara ri bakigwaga hau ari ari na upakora ndoraga maroro guo haleluya haleluya tukirugia mwaka akija twarugia ni agwikaranga acoke umagara agicoka agituhengere greetings ya mwaka mweru you know ni ndamwirite onaga guka tukamoera live to project so akiheana ngeithi agitu akileft na kimurathima so we took over amuthugu agiuka it was powerful na tukirikia riu ri ndungata ri Christopher ni mweka ni mwahe kirathimo mwahe ngeithi cia mwaka riu ni kumagara ya riu wa muthugu ni akuringithia ihuru we afirire kati afirire kati ku riu nani ndi haria ri ndeka mathabu ni kuhothirwo ni kuhothe da biru itarikitie tondu menye riu budget yaku ndina igana eni ndabatara ngiri magana meri na ndonire 140 something koguo ndina deficit ya ngiri ta 60 na ni kuhothirwo no ria ndonire atungatiri makirora kiondo kiu ngimenya haha hena ugwati riu ndetete ahira munaki na uria ngimera muthi mutarage kundu magithi makiona twina mbeca cie hau na riu kwina maundu tahotire gukiria riu ngikimenya ni sawa atiri bara Ngai ariona hinya ria mwathani ria gocwo so riu gwathire ri ni ngiuga ni nguthie break gihoya nyambe heo break I just go somewhere and rest na niguo ndekire thiini wa rest ri riu ti January ngibanga mahoya ma 21 days of prayer and fasting riu hau niho nda approach ro ni mundu no before giuka gwika event ino ri ona kese tabiri Ngai nyambia kuwa kwina exit plan yes
na hindi yo mundu uria nginya ukite na exit plan ri ni muka muka wa 1 in 1 doka aje nawe mwanake witigagira ki weiga kanitha iga amena we tiga kuhuthirwo ni ngoma we aje iga gamuraza ni badu riu nona twi hare 1 in 1 hau niho twabangagira maundu ma crossover kinjira now what will happen riu hare makenjira ta weciria uhoro ucio wa muthungu okari tugitigana ri akinjira na we weciria uhoro wa JCM Miriam wa muthungu niguo njira we weciria uhoro wa JCM na nditindana ida now January has come now we are looking forward to see what is going to happen January oguo tukacemania na arata and one friend came akinjira riu brother ri kuringana na uri event ire rahanaga ya crossover ri wiciria uhoro wa ministry na hau niho ndenda tugoka kwambiriria next time because it is so Ngai ni atwaraga mundu ajane yes hindu ingi tuka kwaria atiriri birth of JCM Murang'a yes na ni tuwina ordination is very soon November. How is the ministry? Ministry ni njaga na ministry no ri wa mbere ni ndiracokeria Ngai ngatho. God has taken me a journey, 1 in a parish experience, 2 wilderness experience. Tondu muranyonaga ndi kuria prayer center but in the layman language gutire na marupurupu ta parish no mundu wagwire tha yes. You know how to serve God. Yes. Expect yes, and that's what has helped me even in ministry now. Todo Ngai adutire kundu kwina andu, you know, we good preach, mundu agoka karuta sacrifice, basho kaheo akiri nake, then you are in a place you depend on the salary. Na salary and you committed and alone. And then now the exit plan neo kakohana ka ekorito hiyo. Toro the information ya likire. Poof. How neho tukabiria next time? How is the ministry no mura JCM is a big church, by the way. Is a big church in Murang'a. Yes. And I believe guku Murang'a town is one of the biggest. No itaro gatagati ga kanitha iria nene guku town ino. Because Ngai niokire and God is doing marvelous. Yes. Na no mura hujejiri. You are rugano rwaku is so interesting, it's so hilarious. Na Ngai muingi muno. I love that. He's a man of God. And Mudwed is a prayerful man of God. It is not my intention kugate onaru days me prayer and fasting. There is no kuja mara hujejiri mena revival. Ona gwetikira gutuona kahinda gaka ne atoko tukeraniria. Is a sacrifice. Number 2, he is my friend. Ni hinya muno akini no. Ni ona leo ahurire ri. Ni ri aturaragia ri. Ngi ndeciritie ri urera kunjira ati ni uroka revival. Tondu ndukirega gutumana kamuturi nda kemenya riu ri go era kamutu haha. You guys, this is a man of God and need a lot of support. Yes. Ministry he did, but he is doing so good. Na ne dugata ya Ngai na ne join ra fatara support ni ne muno nigetha wira wa Ngai hote guthie na mbere. Na I highly recommend I korwo hau uguo no hote kurugama na dugata no kiria ngihota mena revival ne muno. They are the one who are funding that revival yo na kuhujire na gucenjia mitu ya ndu andura madipendaga na muthuri uyu ni andu ingi muno. Taru every Thursday now ni ndambiririe ushirika wa andu aria mendagia irabu aria mendagia irabu na aria ona manyuaga na aria mathambagia ku na aria meendagia ona aria meendagia. I've created a space for them in my ministry. Deuriria tirire ma pastor wonu. That was the question. Who pastors them? Wira waku ni kumahunjiri nake Ngai amacenji. Yes. So who pastors them? Geciria tirire ni wega I reach out to these people. Na ngianirira mero moke.
twambĩrĩirie na andũ 12 and I want to confirm yesterday Thursday we were able to have 56 of them who are coming. National da make clear promise that every Thursday no ginya makainuka ginya na mutu. And I can see transformation. Taru ni marabiriria kuhola. Na nio maradi maandire. Taru marari na 285. It's a good progress. And you know, my joy is these people are now growing. They understand now. Oko ni kugoca ni maragoca ogiko ni kuhoya, now they are able to pray. Ngai no kumacenjia. Riu Ngai ucio ri ni woguthia amacenjetie amareformete. And you know, undu mwe ndiramerire ndie ndona mundu akurite riu agatuika ni cucu ni kweyendia areyendia. Ndie ndona yes, ndie ndona guka ate niwe wikira huina rakora okunywa cigana asa nguhingurire akinyaga handu akeherera either okonia gucenjia no konde gucenjia no nginya arita ona ni akeherio ni maisha. Yes. So there is an expiry date ya andu aya. So plan your exit plan. Yes. So riu ni kumahaririria because God can give them truly. I don't have a job to give them. I don't have tiete ni kuhota kumaheirio every day and then. But what I'm going to show you, gwaba gukuruta atiriri no wihokeke tondu na mwe aria marendia ri ni aria mekagirira andu misere na kumafora. Riu ungienderio ni mundu ona aria manyuaga wenderio ni mundu wina wigiririkiri utaragwikirira tutawa ri uragucokeria stage yaku utarakuia no utarakuhora ri then mundu ucio no amba kumuruta wa mutora karathi kake. Yes. Then the next grade riu ni atiriri ndugutura haha. Yes. Move on. Riu to namba yaku ya thimu nigetha mundu na gusupport ya kuheka mutu support ministry, you know, this man need a lot of support. Na akorwo ni mukenda oke part 2 mwirei hau uguo maundu mara uka gutwira namba yaku ya thimu, give us your personal number na uture marito bara maima ma M-Pesa. Momaga Duncan Mwangi Buria. The Buria. Yes, the Buria, the man. And by the way, I salute that man. Mareo na madhe. Mama, jamani huyo mzee amenipatia. Mungu ambariki. Amenipatia kahawa man. Yeah. You have kohiga. Igiagira ko bwandika ndigire kahawa. Ndugire kahawa ithie. Riu ndira kahawa Kirinyaga. Yes, the Buria man is a man of ndimwendete muno. Alafu ri afutereri ndiararingagirio muno guthie kanitha uguo. Riu akorwo my number 1 online follower. Ginya mitambo ekiura. Network. Thank you so much. Yes. Namba yaku ya thimu ni 0740 148 611. Jokera ringi 0740 148 611. 0740 148 611. Ekuma Duncan Mwangi. Na yo namba you can support us na rugame hamwe na ithui ni tondu we are reaching out people. Tau ndirarikiria hamwe na ke urahonokire gwitu kanitha-ini na arimaga nyeni na ki turathi kumucerera turakora cokaniriria andu akwao. We bless them na mutu and turacoka turahoya hamwe nao na ndirathi kuhoera mugundo ucio wake. Na ni nyonete andu marauma far places magiuka na ngacokeria Ngai ngatho. Tiate twina hinya muingi uguo muno and no man can draw people to himself. Ni Ngai urehete andu aya othe thiini wa JCM na Muranga, and what we are saying is prayer works. Na no nyende gukuringiriria mahoya ni marutaga wira. Na mahoya matire qualification. Regardless of the way you are, kana uri ohana, kana uri urutaga, hoya Ngai. Ni witu turi othe. Ando kenderio guoya. Yes. Tuhoere ndigetha turikiririe. Tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ni twagucokeria ngatho. Thengio ni tondu aerori a TV no ya Ngugi MC. Ndamahoera wega waku na hinya waku Ngai. Omagitire no meke wega. Ndagutia Ngai ni tondu ni uguturathima na ni ugutucenjeria miturire. Rathima andu aya yaku ona magithi na mbere na gutu support na gusupport Ngugi. Uthi na mbere na kumeka wega na kumarathima. Na ndaria kirigiriro na mwihoko mitura-ini yao. Nakio kirathimo kia Ngai kiria gitangimenyeka uria gitari kiria ikara hamwe na ngoro cianyu na miturire yanyu riu nginya tene na tene. Amen. Itanarikia Ngugi
Koherethu arugite atiriri kenda verse 4 kaba ngui imwoyo gukira muruthi mukuo tondu kwina kirigiriro koguo ndugate kirigiriro kaba utuike ngui iyo imwoyo gukira muruthi tondu we mukuo guti undu ungika have hope in the Lord. Amen. Thank you ne junto ko tukiranagiria muno. Yes. Na ne junto tuyagithi kuhingura mathe nyumba kuria mweri 6 ndi kuu kuria September ndi kuu no meru tutikire na gakari karatoga Ngai ni okire ya taurio tukambiriria. Thank you so much for coming. Asante sana. Na guturehera kirathimo. Amen. Tugacokia ngatho cia mwanya muno kaindi tu support ndungata eno ya Ngai. No kumera haria tukoragwo. Ndukimere haria mukoragwo. Twi haria ukiambata thibitari ya Murang'a General 5. Hau Murang'a town. Hau uguo hetagwo andu tene mahoe Hill Joint. No ruti Hill Joint. Riu ni JCM Cathedral. Mundu social media magenda ungera kwirorera service online. Facebook ni Duncan Mwangi ya DA. Duncan Mwangi. Nayo YouTube le ni Duncan at Pastor Dan Mwangi JCM Murang'a. Thank you so much. Thank you very much. Asante sana, thank you. Kuseta kwa Pastor Duncan na ni murata itu natugacokia ngatho tugutige na Terrain. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati tauni ya Matu ni tauni ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County. O ta uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora tauni ya Matu very busy. Maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti waje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title office citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni nguheana namba ya office ni 0713 64 22 21 no maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ngienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21 na Promito tuone hindi wengi ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigera na mucii
tugatwe kumenyithia ati no wake muciĩ waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo, either nyumba, either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako. Urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka, makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na muciĩ ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na muciĩ. Ngurani yaku naya ni ati nimetekirie kwikinya ria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na muciĩ ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito. Onawe kioneki giaku gitie guikara meciria-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited, kioneki giaku no gikinyanire.